Aya nĩ aikari a itũra rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo arĩa maugĩte magũtwarithia mũrũrũngano ũyũ na mbere o nginyagia thĩna wao ũtangĩkĩrwo nĩ thirikari amu nĩ matwarĩte mateta mao wabici-inĩ itiganĩte hatarĩ umithio. Aikari marauga nĩ magũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maĩ amu rũĩ rwa Kĩangũnũ rũrĩa mehokaga gũtaha maĩ ma kũnyua na ma mahũthĩro mangĩ mĩciĩ-inĩ nĩ rũtukanĩtio na gĩko kuma cikaro-inĩ cia Mũcaina ũrĩa ũraka ndemu ya Karimeno. Maĩ makĩgĩa na nyui aingĩ makĩrega gũkinya kũndũ kũrĩkũ makĩrega gũkinya kũndũ gũkũ tũracoka kũragĩa tũratuĩka nĩ tũgwĩkĩrĩrwo maĩ tũtirĩ tũramona tũracoka harĩa turanyua maĩ tũracaragia nduthi tukahũrĩrwo maĩ rũĩ na haha rũĩ rũu nĩruo rũitĩrĩirwo oho marauga mĩtaro ĩrĩa mahandaga irio yarahĩte maĩ na kũmathũkangĩria irio nĩ ũndũ wa njĩra cia maĩ kũhingwo nĩ gĩko na tĩri. Ngurumo icio nĩcio tũhũthagĩra tondũ nĩkuo ũteithio witũ umaga tarĩ kwĩna riũa nĩkuo tũrĩaga ndũma nĩkuo twĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Maĩ mau mabũrũndĩte kũu ũguo kwĩna bũrũndi ndũngĩona handũ ũngĩthiĩ na ti rũĩ rũneneka rwĩ kanini. Tũngĩũria tondũ njũĩ nĩ thũkie rũĩ rwa Karimeno gũtirĩ kĩrĩa tũngĩũria maĩ kuma ũmũthĩ andũ acio mena wĩra mangĩruta manjĩrĩria gwĩkĩra mĩberethi magĩtũrutagĩra ti tondũ maĩ matingiuma gũkũ tũcoka tũheo gĩko. Thirikari nĩ ingĩrĩire ndeto ĩno tondũ twathika Mwangi kũripoti moka haha maheagwo mbia magathiĩ tũkĩrĩ ao tũkaĩtuĩke nyerĩkũ. Ona gũkĩrĩ ũguo mũnini wa County Commissioner Gatũndũ ya rũgongo augĩte rũhonge rwa NEMA nĩ rũgũcera gĩcigo-inĩ gĩkĩ kũrora ũrĩa rũĩ rũrũ rũhana. Iko NEMA hata leo nitawatuma watu wa NEMA. What is the problem? Na Patrick Mwangi amesema hawa kabla wajaendelea na jambo lolote mageria maitũ kwaranĩria na kambuni ĩrĩa ĩraka ndemu ĩno nĩ magũthĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Arĩmi mũtitũ-inĩ wa Gathiũrũ ũrĩa ũkoragwo hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma